Gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya na atumia yake erĩ gũikio ngono magĩkuruhanio na ngukumio. Tungependa kuhakikishia maofisa wetu we are going to ban midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Commission ya gũthũrima mishara ya aruti wĩra a thirikari kuongerera borithi mishara. Haria hothe ũngĩkorwo ũrĩ twĩna ngatho tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV nĩgetha tũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Njĩtagwo mũrĩki wa mũcokio mũthĩ tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui nĩwe ũnyitĩrĩire metha arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ, Muige ũrĩa ũrabatara motungata ma kũheo marũa na maratathi matiganĩte ma thirikari ta marũa ma gũciarwo, marũa ma gũtwarithia ngari, ibandĩ, marũa ma gũthiĩ nja ya bũrũri hamwe na motungata mangĩ. Ũthiĩte na mbere na kũgirĩka kuona maratathi maya nĩ maregucia mangĩkouma kana ona makaga kuma. Ministry ya ũgitĩri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ yaugĩte atĩ mũtambo ũmwe wa cafa cia thirikari nĩguo wathũkire, na thengia ya Minister Kindiki kwĩrĩra mũingĩ thĩna ũyũ nĩ ũkũhukio ndũrĩ ũrahukio. Harun Njoroge wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Ino nĩ ndũmĩrĩri mũndũ atũtũmĩire ĩrĩa atũmĩirwo mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa thama thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri. Rũhonge rũu rũkĩmũhoya ũrekeri nĩ gũcerithĩria kũmũhe passport ĩrĩa aihũririe mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu thutha wa gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩno, na mũndũ ũyũ kinya rĩu ndarĩ ona passport yake na ndarĩ wika, nĩ amu rũrenda-inĩ rwa Facebook page-inĩ ya Inooro TV tũrĩtie eroreri a Inooro TV matwĩre nĩ maratathi marĩkũ ma thirikari makoretwo magĩetha na nĩ kuma rĩ, na gĩcunjĩ kĩnene onao marateta kwaga marũa ma passport, kwaga marũa ma good conduct, kwaga marũa ma gũtwarithia ngari, kwaga certificate cia ciana, kwaga ibandĩ gatagatĩ ka mangĩ. Na Minister Kithure Kindiki nĩ oririo kĩũria gĩkĩ mweri-inĩ wa kana mbunge-inĩ. The government press has not been modernized for a very long time. The equipment they have and the human resource capacity does not allow them to print enough security documents, including these forms, quick enough to meet the rising demand. Maratathi maya mothe kuona makuĩte maũndũ ma bata ma thirikari macabithagio na mĩtambo na cafa cia thirikari, marĩ hamwe na maratathi mangĩ ma thirikari ta title deed cia mĩgũnda, marũa ma kũgĩa ngari, na no kuona bajeti, riboti cia rũhonge rwa ndari na imenyithia cia ngathĩti cia thirikari icabithagĩrio. Na kũringana na Kindiki, mũtambo ũmwe wa cafa cia thirikari ũkoretwo ũthũkĩte. I report that until now we have a huge backlog of passport applicants, approximately 42,000, some of whom have waited for several months. Mũtambo ũmwe wa ĩno ĩrĩ ya cafa cia thirikari wagũrirwo mwaka-inĩ wa 1930 na ũcio ũngĩ ũkĩgũrwo mwaka-inĩ wa 1980, na mwaka-inĩ wa 2021 rũhonge rũu rwa cafa cia thirikari rũkĩũria bunge ĩrũhe ciringi mirioni 300 cia kũgũra mĩtambo ĩngĩ, kuona ĩno nĩ mĩkũrũ na nĩ mĩhetũke nĩ mahinda, no ihoya rĩu rĩtiakinyanĩirio. Na ona thengia ya Kindiki mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru gwĩkĩra mũkonde atĩ mĩtambo ĩno nĩ mĩhetũke nĩ mahinda na kwendekithia ciringi mirioni 150 ciheo rũhonge rũu, Akenya no maraherithĩka metereire maratathi mao kuma kũrĩ thirikari. Tiga gũthũka kwa mĩtambo ya cafa cia thirikari kũraremithia ũcabithia wa maratathi marĩa mũingĩ ũrenda, ministry na honge ingĩ cia thirikari onacio nĩ iremithĩtie wĩra wa cafa cia thirikari, kuona cirĩ na mathirĩ ma ciringi mirioni 450, ciringi mirioni 100 cirĩ iria cafa ici itarĩhirwo cia cabithia riboti cia BBI. Kwaherini mbarikiwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun
Njoroge wa Maina. President William Ruto ne athete ministry ya maundu ma andu ethi ithugunde watho uria uguteithiriria gukuria ruhonge rwa utungi wa nyimbo marebeta na mathako ma ngerekano guku bururi-ini. President augite ati ihinda ni ikinyu kwarahura ruhonge ru na guteithiriria atungi kuona umatho wina kiene makiria nenda-ini cio kinyaniria kuria andu aingi mahundukiire kwanika iheo ciao. Waweru wa Nyambura ena ripoti makiria. Ikereka ria 95 ria monanio ma ahotania macindano motungi wa nyimbo thingiraini wa iregi mwena wa Naikuru niho President William Ruto augite ati iheo cio tungi wa nyimbo marebeta na mathako ma ngerekano citiagiriire kurira thi thutha wa arutwo kurikia githomo kiao. We must not just watch what our children are doing here. We must have a program on how to carry it forward and how to ensure that the talent on display here progresses to the next level. The standard of this festival is extremely high. And I really want to say the productions were apt. The costume and decor was superb. And the tonality and projection was beyond my expectation. Na kuona nyingi cia iheo ici ciuragira ni andu aingi kwaga njira cia guthondeka umatho, President ni athite ministry ya andu ethi ithondeke watho wa guteithiriria andu aria me ruhonge-ini ruru kuona umatho wina kiene. I have given Ababu Namwamba and team a maximum of 2 months to make sure that the bill finds its way to Parliament, and I am happy members of Parliament are here, both at the national and at the county level, that we fast-track this bill so that we can build the right space for us to monetize this great talent. A pipeline, a conveyor belt that can now transmit and convey all these incredible talent to be part of Kenya's economic progression. Nakuru County is committed to promoting talent among our youth as a means of giving meaning to their lives. We are alive to the fact that music and performing arts is a niche that provides careers to thousands of our youth, indeed an entire value chain from production, directing, to actual performances and related industries. Ona gutuika nenda-ini cio kinyaniria nikuo andu aingi mahundukite kuonania iheo ciao, President augite ati no nginya gukorwo na muthingi mwega wa guteithiriria a Kenya mamukire mbeca nyingi toria gukoragwo mabururi-ini maria mathiete na mbere, akiongerera ati he bata kurumarumia mawatho ma umemerekia wa utungi wa hurathoni nenda-ini imwe. Like we have moderation capacities of the other platforms, YouTube and Twitter. Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative and leverage on the monetization that is benefiting a lot more people. Thutha ucio, President ni ahumbite riri igongona ria uheani wa taito cia migunda kuri aikari a Rongai kaunti-ini ya Naikuru, kuri anyitirire ati gutiri kindu kiguthingithia kiraniro gia thirikari yake hari kung'ethanira na ungumania. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kuna kuma wa gatano kiumia giki maabitha a borithi ni mekwanjĩrĩria kwamũkĩra mũcara mwerũ thutha wa komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti wĩra a thirikari kũmongerera mĩcara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya maabitha a borithi Eliud Kinuthia, mongereirwo mũcara ũyũ metereire maumĩrĩra ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũngania mawoni ma maabitha a borithi matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Mĩcara ĩyo yongereirwo kũringana na ikĩro cia maabitha aya a borithi. Jenga wa Wambui arĩ na riboti makĩria. Akinengera munene wa borithi Japheth Kome mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo kũrĩha maabitha a borithi.
kuringana na mishara mieru iria yongereirwo ni komishoni ya kurora mishara ya aruti a wira thirikari. Muikariri giti wa komishoni ya utungata wa maobitha borithi Eliud Kinothia augite giki no kiambiriria amu ni metereire maundu magire ona makiria. Kamiti ya mwanya iria koretwo igithikiriria mawoni ma maobitha borithi yarikia wira. At many times we disagreed. At many times we could not build consensus, but we cannot differ forever. At this juncture, we said we can be able to communicate what we have agreed. Na tungependa kuhakikishia maofisa wetu, we are going to ban midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Ohugite mushara ucio ukuingira akaunti-ini cia maobitha borithi aikiro ciothe kuma wa gatano kiumia giki. No magathing'iriria ati mushara ucio ni uria wendekithitio ni komishoni ya kurora mishara ya aruti a wira thirikari, no ti kuma kuri kamiti ya mwanya iria irigirirwo gutwarira president mendekithia ma maobitha borithi. Sasa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Abitha wa borithi wa gikiro gia constable uria mukagira mushara munini aria mukagira shiringi 20,645 kuma shiringi 20,390 kuga ongereirwo shiringi 1,255 na katiba ya Kenya uria urihagwo mushara muingi gikiro-ini giki gia constable aria mukagira shiringi 40,354 kuma shiringi 38,975 na aya mongereirwo shiringi 1,379 gikiro-ini gia corporal uria urihagwo mushara muingi aria mukagira shiringi 51,809 kuma shiringi 50,330 kugaya mongereirwo shiringi 1,479 gikiro-ini gia corporal uria urihagwo mushara muingi aria mukagira shiringi 51,809 kuma shiringi 50,330 kuga ongereirwo shiringi 1,479. Inspector uria wina mushara muingi aria mukagira shiringi 64,379 kuma shiringi 62,750 makiongererwo shiringi 1,629. Komishona uria wongereirwo mushara munini ongereirwo shiringi 3,069 na ararihagwo shiringi 68,720 no riu maririhagwo shiringi 71,789 nake uria wina mushara munene aririhagwo shiringi 103,929 kuma shiringi 98,380 aya nao makiongererwo shiringi 5,534 out of 21.7 billion that was allocated to all public servants in the country. Police share of that got Kenya shilling 3.6 billion. O atongoria ya eri maugite gutiri utiganu kana ngucanio ciothe makoretwo nacio kana menacio makiuria muingi ndugathikiririe muhu o wothe wati atikoretwo makiiguana. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Thegio Jenga ni undu wa riboti ona tukwamba twekiria o hanini tu. Ona twacokereria twina riboti makiri. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga turima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwevata. You stay soft, Adric concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Moikari wa Karatina na icigo iria irigiceirie Jumamothi eno barabara ciothe cierekeire kuria Derby Place and Lounge Karatina barabara-ini ya kuma Karatina guthie Kirugoya magikurehera ukungwiri munene utangetigithia rwimbo ukanengererio ni Ainita Bahati Diana Marwa Samirogo na Dr. Gathenge no MC ni Nyambura wa Kabue hamwe na Terence Creatives na Milichebi ya kuria ya kunyona hagukoma imurumbuye ni Jumamothi eno kuria Derby Place Lounge Karatina we munyiti ogeni. Twacokereria tukumenyeria maria magi turi namo. Uria wari governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya na atumia ake eri ni maiketio ngono ni commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC.
EACC irathuthuria ungumania wa ciringi bilioni 1.3 iria Oparanya arerikana kungumia hindi ya utungata wake wa miaka 10 ta gavana wa kaunti iyo ya Kakamega. EACC yugite uthuthuria ni urathie na mbere na warikirira na egutacukia makinya kumana na wira uria egukorwo yunganitie. Mwangi wa Maina ni anatararia ndeto eno. Uria wari gavana wa Kakamega kwa ihinda ria miaka 10 kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2022 Wycliffe Oparanya auma mugeni wa commission ya kuhurana na ungumania EACC kuria ahungitwo hamwe na atumia akeri. Oparanya na atumia ake maikitio ngono thutha wa maafitha EACC kuhithukira micii yake itura-ini ria Karen kaunti-ini ya Nairobi na itura-ini ria Mabole mwena wa Mumias kaunti-ini ya Kakamega na imwe kwa imwe marorio cikaro-ini nene cia commission ino. Oparanya ahungitwo na thutha ucio kwandikithia ndumiriri ya uria ahuthirire mbeca iria ciagairwo kaunti ya Kakamega kwa ihinda ria miaka 10 ya utungata wake. Oparanya arekwirwo kwamukira bilioni 1.3 mugaru wa watho. Ndumiriri-ini yao kuri nyumba cia mohoro commission ya EACC yugite ni rathie na mbere na guthuthuria ngukumi eno hamwe na gucokaniria uira na fairo ya Oparanya igukinya kuri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi thutha wa uthuthuria kuinikirira. Oho commission ino yugite ni iguthii igoti-ini niguo mbeca cia muingi icokio akorwo uthuthuria ni ukuonania ati nima Oparanya ni atavaniria ungumania uyu. Madam peke yake. Mawakili wa Oparanya hamwe na atongoria angi a ngwataniro ya Azimio la Umoja aria mahiukire nginya wabici-ini cia EACC ni magiririo gutonya kuo. Oparanya uria no munini wa mutongoria wa kiama kia ODM aikitio ngono thiku 4 tu mbere ya icera ria President Ruto gitaro-ini kia ruguru rwa bururi. President Ruto atanyitwo gutavania icera ria thiku 3 gitaro-ini kiu. Girifotera Inooro TV reto ria kwa ni Mwangi wa Maina. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Shumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana utuhurire thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
Hii ni uwi Dairy Meal ya gikiro kiega ni batie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ni cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 400,000. Neni muno ndigaru, na ire na mai na thitima, uguo ni kwega muno gwa gwaka uikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wigiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ugathomithio ugutwika jorua wa guoshia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we nageria gutwika muthondeki wa thitima ugatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks, intake, no irathie na mbere. Horathimo 0707 490 390. Kana wikinyie Kiambu Petans Plaza. Brico Homes. Ene igwete mena project teacher. Negwa mena project teacher eretwo Eastern Breeze. Nitweki nyiyo kuo. Eke Brico Homes mena ngudu thaka atiago. Ni nabe ine fasirire. Na ino ni phase 1. Kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganjo. Goku ni Jos Kamala. Na kuonio Buroti ni o muthenya. Thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire Buroti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Nitwacokereria no kumana na mathaa hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini mage na njira ndikadikiru ni wona ciehanda thaa 3 nie njitagwo Gathoni wa Njihia ona ciehanda thaa 3 ntukorwo na ndurume ni mugeni witu muthenya wa muthi ni mubunge wa gicigo gia Gatanga kuria kaunti-ini ya Murang'a mwerekeri witu Karo Kamau no wa kaunti ya Murang'a koguo mama maundu maria tukwariria ni mekumuhutia etagwo Edward Muriu na njitagwo Muriuki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na uthiomi rwa tauri na njira ciko oroguo turi tucemane ciehanda thaa 3.